na ũtaarĩ kĩĩru nĩ ũngĩambire ũhũrĩre. Ũũria atĩrĩrĩ, Maina, maũndũ maya mararĩrio nĩ mama? Maũndũ maya mararĩrio-rĩ, nĩ wĩkĩte? Ona nĩ ũngĩambire ũkũhũrĩre. Nĩ ngatho mĩrũri wa Chemi Media na maya nĩmo maraumbũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thutha wa mũini Elizabeth Nyambere kwĩyumĩria na kauga ũrĩa mũriũ amũnyarirĩte na ũrĩa amũiyire 375,000 Kenyan shillings, rĩu Maina nĩeyumĩrĩtie na akauga ũũ: "Mom calls me anytime. Na nginya mami nioe mwana wakwa." Kwĩ hĩndĩ atĩ merega kuma studio ũtukũ na mamu wao nĩwe wamũdropire, na nginya mamu wao nioe kũrĩa aikaraga na we ndacenjetie namba ciake cia thimũ. Maina agathiĩ na mbere na akauga ngoro yake nĩ ĩraigua ũru, na akeretha akauga gũtirĩ hĩndĩ anakorwo na roho ũcio mũru. Hihi-rĩ, no ũrauga ma? No ũraria ũhoro wa ma? Mwĩrori, ũũ nĩguo Maina arandĩkire kũrĩa ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria: "At some point my mind fails to understand what my heart already knows. I guess I trust too much, I love too much and treat well too much. Our mom, you'll forever be my best friend, my confidant and my boss. The love I have for you is unmatched. You raised me well and I'm proud of you. However, we need to rectify that case in question I'm not aware of. Our mom is aware of my homestead. All my numbers are active. She calls me time to time. Only 2 months ago we were in studio and she dropped me off on her way home. Our mom has all her social media handles on her phone." Mwĩrori, ũguo nĩguo Maina wa Nyambere arĩkĩtie kuga. Na angĩkorwo ndũnona ũrĩa aragĩtuĩkire wa kweretha athiĩte live, ngũgũtigĩra video ĩno, you watch it up the very end, na ndũkariganĩrwo kũhutia like and subscribe button nĩgetha hĩndĩ ciothe twekĩra video ũgatuĩka wa kũmĩona. Mũciari, ũgĩte ciana na ciana ciaku, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩbũrithania mwana na nyina. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ niĩ na mami wa gũkorwo hau, na ũkamenya wega atĩ, na ũkauga atĩ nĩ njiĩte mbeca 300,000 manga maki mbeca nginya thaa ici nĩ ndĩraigua nĩ irĩkũ, atĩ niĩ Maina wa Nyambere ũkaga ngathi kũingĩra igoti-inĩ. Okay, ta mũciari nĩ ngĩambire gwĩka atĩrĩrĩ, at least ona ũtaarĩ kĩĩru nĩ ũngĩambire ũhũrĩre. Ũũria atĩrĩrĩ, Maina, maũndũ maya mararĩrio nĩ mama? Maũndũ maya mararĩrio-rĩ, nĩ wĩkĩte? Ona nĩ ũngĩambire ũkũhũrĩre. Hau kĩheo ũrekire, na niĩ ndigũgũtuĩra, no he maũndũ ũmwe ngũkwĩra. Wa mbere, namba ciakwa gũtirĩ,
namba mami atayo nayo one mwe mami ya wea na basi ya kwa siyoze na nisiga gira siri siyoze mami gotiri maza ata hura gira mami niya hura gira ginya za mwa wadja siyo tukone mwuru wa umuno na gaho ta ukoro tokeri na kenazi mwuna tukarika mazi niya hura gira ginya za kumina mwesia rosini akagira jie gimu tore fitare na gamu tuwa mami gotiri naba atari nao yako wakeri mazi niyo yuku woko mami niyo kete maita maiti muno wana wako niya mbogo animoe inesiyo huko mazi ginya bisa no haita gerika ginya bisa tohore tuotwe woko nyoba dena siyo bisa mahore tona mwana wako dena siyo njeti dagi siruta mami no meri iri hara ari hara narani dropu haha tumete studio kwa mugu yuwe to mbose kuhitho deki dia sivi he flash disk tunado odeka na aji kire haha otuko odo uki tuto deki ete flash disk ina nyebosi ote siyamani ni nito deki ete atuto deki ete na mani so niye kwa ya kwa na yu muna mwabuna sima kwa kwa yu no kwa kerizo vama mwabuna siyo kwa yu kata nako kwa la iti ya mwabuna sima kwa kwa no wa huli no wa ajari kwa nabani di mwane da mwade kira hau hau yu kwa yai huli hai kwara ni kuwani tu esi ndra patara kina na mahoya hoerai de na hide itu mona na go sof mau du dina na ni to na go deria ri to dina to ni dili da ko dina no ho si mo nya ga ga si go si akwani no Nije mada masa mada ni ya wakana. Aore ya kwaza. Na kumagoku wa Chemi Media agadho Shamwanya.